Ngatho cia mwanya mirori twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twacokereria mitambo-ini na mugeni wakwa Marriott Grace na ritwa riu ni egutwira kuria arutire kiuria kia mbere muthenya wa umuthi tuti ndarigua ringi no ni ritwa ria magegania na niguo kwihoya wikare oho mitambo-ini ntondu kwiraga o mundu ni ari karugano gake na ni ati kiambiriria giaku no gikorwo gikinini no muthia-ini mandiko makaiga ati ni guthegea ugathegea reke tuigue karugano ka mugeni witu wa muthenya wa umuthi na tukiigue haria ambiriirie wini wake tukiigue maundu maria acemanitie namo wini-ini na hihi kiugo kia mwihoko angikuhe ona kana kiugo gia gukumiriria kiria angikuhe guku mitambo-ini ya Gikuyu TV murori wa Mugikuyu riakwa nie ndie ndiracenjia Geto Makumbi Pirate na tabarĩra nĩ gũkenga Sunday edition na rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no kũnyita mwĩrĩ wakwa ũgeni nĩgetha tũgeithie tũmenyane nake thutha ũcio rĩ ndegũgĩtũinĩra nyĩmbo cigana ũna na thutha ũcio rĩ twegũgĩtwĩra kũrĩa akoragwo. Karibu Marriott. Thank you. Na thank you nĩ tondũ wa gũka gũkũ Gikuyu TV. Ngĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega? Nĩ kwega biũ na thayũ. Nĩguo ona gũkũ kwĩna thayũ na ndaigua ndĩ mũndũ mũrathime nĩ tondũ wa gũkuona ũjereire. Nĩ ndakena nĩ ndaigua gũtĩĩka nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Ndũkĩambe ũgeithie mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera mũciĩ. Wĩ mwega mwĩroreri wa Gikuyu TV, nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na ngaigua ndĩkĩte mũno mũno. Sawa, karibu sana Marriott. Ndaiga atiriri kiuria gitu kia mbere gikuma hau Marriott Grace ndĩrona nĩ mandĩkĩirwo harĩa TV-inĩ rĩtwa rĩaku na Marriott nĩ kuga atĩ tambo twĩrĩ rĩu niĩ rĩtwa rĩu ndakorire makũmbĩ narĩo Marriott rĩu no tũrire maitũ mũnjiari no marĩtwa makwa nĩ Marriott Nyotha wa Waiyũbo no oiniga gĩcenjia hanini na Marriott Grace nayo Grace ndongereire nĩ gũkorwo nĩ Ngai tu nĩ ũkũingĩhĩrwo nĩ Ngai mũno ndamwenda mũno ngĩona rĩtwa rĩu nĩ rĩagĩrĩire gũkorwo rĩ hau nĩguo thank you mũno na Ngai agĩkũrathime na rĩu nĩ ndakũhe kĩbarũa either ũthiĩ kwĩ mũciari niĩ tondũ wanjĩtire Marriott rĩ itwa rĩu arutĩte tondũ ndaraigua rĩngĩ na agĩkorwo nake ndoĩ no karĩtwa aiguire gathaka rĩ no ũgagĩtuĩria ũkenda kũmenya atĩ rĩtwa rĩu riugĩte atĩa. Haya, thank you mũno tondũ wa gũka gũkũ wa Gikuyu TV. Ta nĩ tũcoke kĩhumo gĩaku tũmenye Marriott ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo mwena wa Nyĩrĩ county Kieni West gatũra kanini mũno getagwo Kaheho. Kaheho Were Nyĩrĩ ũgũthiĩ Gatarakwa then you go to a place called Kaheho na nĩ gatũra kanini mũno Makũmbĩ. Nĩkĩ kanyihire nĩkĩ gakorwo ge kanini? Nĩ kanini tondũ ona gatirĩ nĩ andũ aingĩ gatiũĩkaine mũno. Aca andũ moe mbere uge Gatarakwa no gatũra kau nĩ kanini na gatiũĩkaine. Tondũ kwĩ ta rĩu kwĩ rũrĩrĩ ndaiguaga rũrĩrĩ rwa Nũbi ngaigua atĩrĩrĩ matikoragwo marĩ aingĩ nginya matikinyĩte 1000 na nĩ rũrĩrĩ rĩu kau kanyu rĩ nĩ kanini we na ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mwanya wĩgiĩ gatũra kau? Kũu no irio nĩ kũhandagwo irio cia mĩthemba yothe nĩ kwega nĩ kũhũnagwo andũ arĩa me kũu mena riri na gũtingĩaga heho na kũu nĩ kũrĩ heho biũ gatingĩtanio na heho gacoke gatuĩke atĩ nĩ riũa gake heho biũ na ta twĩre atĩrĩrĩ gũkorwo wĩ mũini kana gũkorwo na kĩheo kĩa ũini nĩkuo gwa kũhingũrĩra mĩrango ya gũka gũkũ wa Gikuyu TV. Ta twĩre ũnini-inĩ waku wĩ kairĩtu kanini nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wa kũgucagĩrĩria ũini-inĩ? Niĩ ndekorire nginya Makũmbĩ ndingĩririkana wega mũno ndĩ mũirĩtu mũnini kana kanini baba witũ nĩ amenyete kĩheo gĩakwa na nĩ ndĩmũtĩaga mũno nĩ tondũ nĩ anjĩraga we amba ũthome we tamba ũthome we na niĩ ngeyũria atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũthuri ũyũ anjĩre nyambe ndige kũina nyambe thome rĩu nĩ ndekoraga mũno nĩ ndĩraina na nyĩmbo ciene rwĩmbo rwahũrwo hau rĩndio-inĩ ndĩnaruo ona ndikũnindirwo maita merĩ rĩu ndakũrire ũguo ngĩkorwo ũguo ngĩinaga ngĩendaga nyĩmbo ciene nĩo ndĩracokire kũmenya nĩ ndĩ kĩheo kĩa ũini. Utanakinya kumenya wiki heo kia wĩini-rĩ, ũnini-inĩ waku
nĩ harĩ handũ wagĩaga na kanya ga gũkorwo atĩ hena kĩrĩndĩ ũrainĩra, hena andũ aingĩ makĩra atano ũrathiĩ ũkamainĩra? Rĩu gwitũ arĩa tũciaranĩirwo nĩ moĩ mwana wao nĩ ainaga mũno. Ona kanitha-inĩ ndĩ kairĩtu kanini, niĩ ndĩ mũthii wa kanitha mũno kuma ndĩ mũnini. Nĩ moĩ andũ a kũu arĩa tũraranĩirio nao. Ona cukuru nĩ ngũkora mwarimũ arĩ kĩrathi nĩ nyinire nĩ ndiganĩirwo makũmbĩ twĩ kĩrathi na ngekora nĩ nyinire. Rĩu nderetwo, yani ndekorire ũguo ngĩina mũno na ndiahotaga kũ differentiate. Ndakinyire handũ kĩũndũ kĩu gĩgaga nĩ cukuma ndikũhota kũ differentiate ndĩ kĩrathi gũkũ ti kũnjagĩrĩrwo nĩ kũinĩra. Nĩ ngũkora thĩinĩ wakwa background yakwa nĩ ĩraina na rĩngĩ I'm in the wrong place. I'm not supposed to be singing. Na nĩ nyende kũria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ uinĩte na ũkaina na ũkaruta nyĩmbo ciaku rĩ, wacokia meciria na thutha rĩ, nĩ ũrona ta gũkorwo ũkĩmenya ũgĩkũrana kĩheo gĩaku ũnini-inĩ kana gũkũrana tene, tondũ ũcio ũragũteithirie kũhota kũingĩra wĩini-inĩ wega? Nĩma, nĩ ũndeithĩtie tondũ nĩ nderiragĩria mũno, no ndieriragĩria gũkaina ndĩ mũkũrũ, ndonaga ngaina ndĩ kairĩtu kanini tu, no rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ndingĩakĩhotire hĩndĩ ĩyo, no nĩ ndonaga niĩ nĩ ndĩ, and then nĩ ndeciragĩria mũno, nĩ ndakoragwo andũ aingĩ nĩ marerirĩria, ndaruta mũgambo andũ aingĩ nĩ marerirĩria kĩrĩa ndĩraina, rĩu ngakorwo na ciũria nyingĩ, nĩkĩ mũndũ arathikĩrĩria na agathikĩrĩria rita rĩngĩ, koguo nĩ ndĩraina wega. Tatuĩria atĩrĩrĩ, warĩkia hihi mathomo maku nĩ harĩ stage mũndũ akinyaga akaigua rĩu nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthondeka mũthingi wa mũtũrĩre wakwa, rĩu nĩ kwambĩrĩria kwĩmathĩra. Hihi we nĩ ũrĩ karũgano ũtanakinya kũina? Nĩ ndĩ tondũ niĩ ndambĩrĩirie ngĩthomete wega primary, ngacoka ngagĩthoma wega high school, no ndarĩkia high school ndokire Nairobi. Niĩ na ngĩũka Nairobi ndiarĩ kĩbandĩ makũmbĩ. Aca tondũ gwitũ nĩ gwa kũrĩmwo, gũtirĩ karia ĩngĩ kũu no kũrĩma, niĩ nĩ ndathire kũrĩma mũno, koguo nĩ ndendaga kumĩra na nĩ nderiragĩria mũno gũgeka ũndũ ũngĩ different tiga kũrĩma, koguo rĩu niĩ ndokire Nairobi, no nĩ ikarĩte no Ngai no mwega nĩ ndĩrakinyanĩirie. Tũrenda tũhutĩrie hanini kaũndũ hihi wagereire, he gatĩna mũndũ ageragĩra akaiga, he hĩndĩ itendaga kũririkana mũtũrĩre-inĩ wakwa? Nĩma nĩ harĩ, tondũ when I was in high school, my mom and my dad they struggled so much, tondũ kĩrĩ gatagatĩ njiaranĩirwo na anake atano na mũirĩtu ũmwe na ndĩ gatagatĩ, koguo nĩwonaga nĩ mara-struggle nginya gũkũrĩhĩra school fees, rĩngĩ wĩ mũciĩ, rĩngĩ wĩ cukuru, na tũmathĩna tũingĩ ũguo, na rĩngĩ gũkorwo nĩ ũrathĩnio nĩ mwĩrĩ. Ndingĩriganĩrwo tondũ rĩu nĩrĩo ndambĩrĩire kwĩrirĩria mũno kũmenya Ngai ũrĩa ũhonanagia mũno. When I was in high school nĩ nderirĩirie mũno kuona Ngai ũrĩa wĩkaga ciama, na nĩma nĩ ndamuonire makũmbĩ. Nĩ ngwenda twambe tũikĩrie tũtanoka rũgano-inĩ rwa wĩini na harĩa wambĩrĩirie rĩ, hena rwĩmbo wĩinĩte rwĩtagwo Wĩ Mwega. Rwĩmbo rũu ndĩrenda ũtũhutĩrie o hanini tu, gĩcigo kĩnini tu, nĩgetha twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu mwena ũrĩa ũngĩ, twaikĩria naruo twacokereria rĩ, nĩ ũgũtũhe karũgendo gaku ka wĩini. Ndambia Baba ndũgamia wega we Jehova, wewe mwega, wewe mwega, wewe mwega, muratawa cia mwanya mwiroreri nĩ twacokereria na nĩ twathikĩrĩria na twerora rwĩmbo rwega rwĩtagwo Wĩ Mwega rwa mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni etagwo Marriott Grace, no akĩigua gatũra kao kũrĩa Nyĩrĩ getagwo Kaheho, na kũu kwa heho no kumĩte mũndũ mwega, na nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio. Na kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũria, teng'era kwa Facebook page ĩtagwo Gĩkũyũ Television, kana hihi ũkĩmwethe kũrĩa kwa Facebook, na ningĩ nĩ egwĩtĩra kana agĩtũhe namba yake ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nake. Tũgĩcokereria nĩ atĩ Marriott, rĩu tũrĩ kũrĩ we nĩgetha tũmenye, tondũ nĩtwakĩigua harĩa umĩte, nĩtwakĩigua maũndũ marĩa hihi ũgĩcemanĩtie namo ũtanakinya kũina, na twakĩigua harĩa
kiheo giaku gia kurikanire nitenda kumenya tondu ndio tene wina nyimbo ciene kana nyimbo cia kanitha kana nyimbo cia mabuku haha wakinya waigua atiriri he kiundu kirandindika na no nginya thie studio ni undu riku ucio wahandikire okay niĩ rwĩmbo rwa mbere kwa kwandĩka ndandĩkire ndĩ form 2 no nĩ ndathire ngĩkira naruo tondũ rĩu nĩ ndarigagwo no gũthiĩ kũrĩ ũ na kũu gwitũ ndirĩ ndaigua kwĩna mũini ĩri ĩyo ndigwĩte koguo nĩ ndarigagwo rũna no ngũ approach nĩgetha anyonererie njĩra tondũ nayo thabarĩ ya ũini ndĩkĩrĩ hũthũ nĩ ndarigagwo rĩu ngwanjia atĩa koguo ndandĩka ndambire gũikara naruo na ngĩikara nginya ngĩrĩkia form 4 no nĩ ndakĩandĩka ingĩte nyingĩ ĩyo rĩu kuma ndĩ form 2 na ndiĩre mũndũ niĩ aca ndikira ndarĩkia form 4 ndoka Nairobi nĩ ndambire ngĩetha mũini ũmwe nĩgetha ndĩkĩmũrie ũrĩa gũgĩthiaga na no akĩndeithire tondũ nĩ anjĩrire rũgendo ũrĩa rũkorwo rũhana na akĩnjĩra njoke nĩgetha ngĩethe mbia no nĩ ndagĩcokire makũmbĩ nginya ihinda rĩrĩ nĩ gathabarĩ we na atiriri tũrenda kũigua kĩama kĩrĩa gĩkũringĩka rĩu nĩgetha ũkorwo ũkĩhota gũthiĩ studio niĩ no njugire Ngai nĩ agithagia andũ ake toro nĩgetha ũndũ wa mũndũ ũkinyanĩre nĩguo Ngai nĩ wohandaga akarĩmĩra na akagetha nĩguo nĩ tondũ nĩ kĩheo ahandire thĩinĩ wakwa na agĩcoka aragithia mũndũ toro biũ nginya ndĩ haha rĩu tondũ niĩ ona ndiarĩ atĩ nĩ ma kũrĩ mũndũ mwanake ndĩte mũno wĩtagwo Sami nĩo nĩ anjũĩ tondũ ndagĩũka no ndagĩthiaga kanitha gũkũ Zimmerman nĩ anjũĩ nĩ nyithagia mũno koguo nĩ anjũragia rĩu Merithi waga kũina nĩkĩ kamwana no ndĩina niĩ ona nyĩmbo ndĩna nyingĩ mũno rĩu nĩ akiraga kũni put akanjũria rĩu nĩkĩ wĩkaga ndũke tũrekondi nyĩmbo ngamwĩra ndirĩ na mbia rĩu rĩmwe nĩ ahenire akĩnjĩra thiĩ ngamũgeithie na niĩ ngĩthiĩ kũmũgeithia hau nĩho ũhoro wanjĩrĩirie Sami ũyũ nĩ kũrekondi arekondaga nĩ akorwo kwa Power Studio kwa Mĩrũgĩ akorwo kũrĩa kwa Power agĩkwĩra nĩkĩ wĩkaga ũkatũire akĩnjĩra njũke tu na ndakinya studio ndo wa mbere anjĩrire atĩ ndĩrenda njigue kana mũgambo ũrĩa naguo nĩguo ngĩmwĩra niĩ mũgambo ndĩ naguo nditete akĩnjĩra rũgama hau tanyirĩra hanini njigue na nĩ tondũ nĩ anjũĩ kwa ihinda inene mũno rĩ ndarĩ na guoya aca ndarĩ na guoya nĩguo na tatwĩre rĩu we tondũ rĩu ũndũ nĩ ũrawendaga yani ndĩ ta mũndũ ena kĩoneki kana wĩna kĩroto ũtoĩ gĩgakinyanĩra rĩ na ũtoĩ kana hihi no gĩgakinyanĩra na rĩu nĩ wona ta kĩroto gĩaku gĩakinyanĩra o rĩmwe ũndũ ũcio ndwambire gũkũhahũra we ũkĩigua ona ti ta ũkũhota kũina niĩ rĩ o ũguo tũkĩarangia ũguo na andũ rĩ nĩ he mwanake my brother last born gaitũ rĩu ngĩina mũno kũu harĩa tũcemanagia mũno rĩ akanjĩra ndũine ndũthiĩ studio ũine ta Mũigai na mwĩra ti raithi ũguo ũrona no rĩu rĩrĩa ndagĩkorire nĩ ndaingĩra studio ona nĩwe warĩ wa mbere ndamwĩra nĩ ndarekondi rwĩmbo nĩ ndathire ngĩmwĩra akĩnjĩra rwĩmbo rũu rũgũkorwo rwĩ rwega nĩguo nĩ njũĩ nĩ rũgũkorwo rwĩ rwega tondũ nĩ wĩinaga wega rĩu ngĩkĩgĩa na hinya na andũ angĩ ũguo magakĩnyũmĩrĩria biũ tondũ ti raithi we ndĩna andũ manyitĩrĩire biũ tatwĩre nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo rĩu warutire rwĩmbo rwaku rwa mbere ti tene nĩ kuga no anga mĩeri ĩrĩ nĩ mĩeri ĩrĩ mĩthiru na Ngai akĩrĩ nawe mũno angĩkorwo nĩ mĩeri ĩrĩ mĩthiru na rĩu ĩgũkũ wa Ego TV na ta njĩra atĩrĩrĩ mĩeri ĩyo ĩrĩ wũinĩte rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ wũini ũkũrutĩte ũini ũndũ wĩ thĩinĩ waku nĩ mwega tondũ ona rĩu nĩ njiguaga nĩ ũndũ ũrĩa nderirĩirie mũno nĩ ũkinyanĩire koguo ngona ona nĩ niĩ ndahĩtĩtie nĩ gũcererwo nĩguo tondũ ndingĩkiuga atĩ gũtikĩrĩ andũ matangĩandeithirie no nĩ tuge rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo na tũmaũndũ tũramũgirĩrĩria no Ngai no mwega na ngaiga ndingĩtiga ndĩgũtiga no gũthiĩ na mbere na kwĩ mũndũ ũrakwĩrorera nake nĩ agĩginyanĩte mũno nĩ arigagwo nĩ njĩra na akarigwo angĩka atĩa nĩgetha ine tarĩria mũndũ ũcio ũkũrorete mũciĩ
niĩ no njĩre mũndũ atĩ we kĩheo gĩaku ndĩũmagĩrĩria atĩrĩrĩ Ngai mũhandĩri kĩheo thĩinĩ wakwa no ũrĩkĩrĩmĩra na acoke akĩgethe ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩonagĩrĩria mũndũ njĩra tondũ niĩ ona gũthiĩ studio na gũkorana na andũ na makũmbĩ gũka gũkũ nĩ hinya wa Ngai no gũturia irutu nake Ngai agakuigua nĩguo thengiũ mũno ngũrie kĩũria kĩngĩ nĩgetha tũikĩrie na rwĩmbo rwĩtagwo Mũgambo no nyende gũkũria kĩũria kĩngĩ ngũrie atĩrĩrĩ hihi weri Waina-rĩ nĩ ũratigire wĩra ũrĩa ũrutaga kana no ũrutaga wĩra ũngĩ? Aca wĩra ndiratiga aca wĩra ndĩ wĩra-inĩ no ndĩraruta yes koguo ndũkana thara ũrĩa matigaga ũrĩa marekaga nĩ tondũ nĩ mũndũ nĩ aina aca ndigũtiga wĩra koguo tĩrĩ mũndũ ũratwĩrorera tondũ nĩ ũrainire rwĩmbo ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra kĩu nĩ kĩheo na kĩheo nĩ gĩaku ũciarĩtwo nakĩo na no ũrute wĩra ũngĩ ona wĩna kĩheo nĩguo thengiũ mũno ta twĩre rwĩmbo rũrũ Mũgambo-rĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩ thĩinĩ waruo? Rwĩmbo rũu ndarwandĩkire 15 years back I was in high school na nĩ ndakoretwo ngĩgerera tũmathĩna tũingĩ twa kũrwara gwathi thibitarĩ ũguo no nĩ ndeyũmagĩrĩria mũno and then in high school twarĩ na Christian Union yarĩ very strong and I used to pray a lot na nĩ ndendaga ũndũ ũgacenjia nĩ nderiragĩria mũno nĩ nderiragĩria gũtaũkwo rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩa ndakũraga rĩu wekorire kanitha-inĩ no nĩ ũrenda kũmenya Ngai ũyũ ũhoyagwo-rĩ tari atĩa nĩ atĩa ngĩka ũndũ niĩ naniĩ ndemwe anjĩiguĩrĩrie kũrĩ niĩ na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ nĩokire na Mũgambo tũgũikĩria na rwĩmbo rũu nĩ ũgũtũhutĩria hanini no nyambe gũthomere ndũmĩrĩri cigana ũna Jacinta Njoki akaiga tuned na akatwĩra atĩ tũrĩ athaka ũrĩgũ tũciko nĩ akaiga atĩ twĩkuo mũno na tũkinyire o hau haya Monica Kahagi akaiga ngũgeithie mũno na hena mũndũ ũngĩ haha ũretwo Sam Sam ekendore rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩake Sami Maina akaiga nĩ arakena mũno nĩ tondũ wa mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ Ryan Mwai nake akanjĩra ngũgeithie Naomi Wairimu na Masekanyi Isaac Mr Hope na angĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ na haha ndĩna mũndũ gwĩtwo Grace wa Naivasha Queen ya Kim na Jane wa Gĩthĩrai na mũndũ ũretwo Gladys Sam kũrĩa mwena wa Thika na araiga Grace wa Naivasha araiga wĩna rwĩmbo rwega na nĩegũthikĩrĩria ona rũrũ rũngĩ rũroka huyo mgeni amenibless sana ataenda mbali kwa jina la Yesu mũgeithie mũno geithie mũgeni mũno Ngai ekũmũtwara hanene rwĩmbo rũu nĩ rwega rwa mathaithana nĩ rwakenia mũndũ ũretwo Esther Kimani thambia baba ndũgamia okay mara comment o ciĩgiĩ rwĩmbo rwaku na nĩ kwenda ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu rwĩtagwo Mũgambo nĩgetha tũikĩrie na ruo rĩu twacokereria-rĩ nawe nĩ ũgũtambũra arataku maigana ũna no ũgĩtũhe kiugo gĩaku kĩa mũico so tũhutĩrie Mũgambo. Nĩ mũgambo ndaiguire kuma igũrũ ũkĩnjĩra nĩma ndĩatigĩre wanjĩrire ũrĩkoragwo nani ona rĩu ndandiwĩ haha na nĩma ona rĩu wĩra ona inya iria ciothe ciumaga guo wanjĩrire ndĩ makĩria ma nyoni gũthaka Mũgambo rũinĩtwo nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Marriott Grace na nĩwakĩigua kũrĩa oimĩte na nĩwakĩigua rũgendo rwake kana thabarĩ yake ya kuma mũtũrĩre-inĩ wake na kuma harĩa ambĩrĩirie kũina na atwĩra ena ũkũrũ wa mĩeri ĩrĩ kuma aruta rwĩmbo rũu rwake no nĩ arakenera Ngai tondũ araiga maũndũ mothe marekĩka akauga nĩ Ngai tondũ ona rĩa okĩte gũkũ gwa Gĩkuũ TV araiga onake ndaramenya nĩ atĩa no Ngai ũĩ ũrĩa arokire gũkũ gwa Gĩkuũ TV ũngĩhokera Ngai mũtũrĩre waku na wĩhokere Ngai kĩheo gĩaku wĩhokere Ngai maũndũ maku mothe athiaga agĩgũtemagĩra njĩra tũikĩrĩka-inĩ rĩa mũico nĩgetha rĩu ngorwo ngĩmuohora na ndakĩmuohora niĩ ndirathiĩ tũtigũthiĩ nake niĩ ngũtigwo o gũkũ nĩ hĩndĩ ngũkorwo rĩu ngĩtambũra
kana ngithoma ndumiririria ukundumagira guko gwa Gikuyu TV na iria urathi na mbere gutuma kuria kwa Facebook page itagwo Gikuyu Television page. Reke nake atutambũrĩre andũ maigana ũna na agĩtĩre kiugo gĩake kĩa mũico. Marion, tukĩrĩkĩrĩria kĩndũ tũngĩenda gũkũria nĩgetha ngĩkũhe kanya ga gũtambũra andũ ta njĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩu waiganĩre nini mũno rĩa mĩeri ĩrĩ ũraingĩrire wĩini-inĩ rĩ, na Ngai agakuonia atĩ hamwe nawe ta ũrĩa Musa erire Ngai atĩ ndigũkinyũkia ikinya ona rĩmwe ũtarĩ hamwe naniĩ, na Ngai nĩakuonetie nĩ tondũ nĩathiĩte agĩkũhingũragĩra mĩrango. Ũngiuga atĩa kana ũngĩũrio kĩũria kĩgiĩ wĩini kana ũrĩa mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ ũgũikara kana ũngĩtanya ũkorwo ũhana wĩgiĩ wĩini-rĩ, ũngiuga atĩa? Niĩ ndingiuga ndĩrehoka Ngai nĩagũtwarana na niĩ biũ nginya nginyĩrie merirĩria makwa, tondũ to kũina gwiki nĩ nyendete gũgateithia andũ mũno, ngekora ndĩ part ya kũnyitĩrĩra mũndũ mũtũrĩre-inĩ, tondũ naniĩ tiga nĩ kũnyitĩrĩrwo ndingĩkinyĩte haha nĩguo. Na tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno maranjĩra kũgeithie, angĩ makanjĩra nĩ raina wega, na ndĩrenda gũthomera ndũmĩrĩri haha mũini ũcio ekuo mũno, nĩ ndarathimwo nĩ nyĩmbo ciake mũno. Ũcio nĩ Dorcas Mwangi. He mũndũ ũngĩ wanjũria kĩũria nĩkĩo ndĩrageria gwetha tondũ cirathiĩ cingĩrĩte ikĩhumbĩra ati huyo ndio mwenye hiyo song. Ucio ni Esther Macharia ne kuria gwitagwo atiriri Bahrain, ndari guku Kenya, eja ya bũrũri aratuonera go stream live kuma Bahrain, na no kumaka ndie kiria kia gwĩcia ndwĩmbo rũu rĩ nĩ koretwo ngĩrũthaka gũkũ akarwenda mũno, so nĩ akena mũno nĩ tondũ wa kuona mwene rwĩmbo. Niĩ mwene. Thank you mũno Esther, no geithanie kuria Bahrain, na wona mũndũ gwĩtwo Duati o kũu Bahrain ũmũgeithie mũno. Nĩ mũndũ wanjũria toria mũini ũcio kana nĩ metairwo na Kanyanya. Thaka mĩthako yake. No kũmwenda nĩ harĩ rwĩmbo rwake nyendete mũno, no tũtitaimwo ona ndirĩ ndacemania nake. Ũcio nĩ Joy B wa kũria ũguo. Tereke kũhe kanya gaka ga gũtambũra arata aku nĩgetha tũgĩthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Niĩ andũ arĩa ingĩamba kũgeithia nĩ bamĩrĩ itũ, nyambĩrĩirie na baba witũ. Mũthuri ũcio nĩ ndĩmũtĩĩte mũno, Joseph Waiyũbo Karũtho na Anne Wanjũgu wa Waiyũbo, na family at large, my brothers and my sisters, my aunties, othe nĩ ndĩmwendete mũno, thengiũ nĩ gũkorwo mũkĩnyũmĩrĩria, na ndĩna my last born brother, happy birthday brother, na arata akwa aingĩ mũno. Kakĩrĩtwa ka brother, kau kena birthday etagwo Alex Kĩrago Waiyũbo, anjĩrire ndikariganĩrwo na nĩ mwanake ũnyitĩrĩire mũno, nĩ anyitĩrĩire mũno, njoke itanariganĩrwo harĩ mũthuri ngoragwo ndĩte mũno mũno nĩ tondũ nĩ boss yakwa, no nĩ anyonagia I have a future ahead. Mũgo Gĩcunga and the family, Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩguo. Ndoka thabarĩ-inĩ ya ũini ndĩranyitĩrĩirwo nĩ Sami na mũthuri wĩtagwo Mĩrũgĩ Dishon. Mĩrũgĩ Dishon. Na Mbũgwe nĩ mandeithĩtie mũno tondũ no ũrĩa kũingĩra handũ no nginya wonio ũrĩa gũikaragwo, nĩ maranyonirie na ngakena mũno, na nĩ andũ aingĩ mũno ingĩgeithia, no ingĩhota kũmageithia othe no nĩ ndĩracokia ngatho na arĩa tũrutithanagia wĩra nao, airĩtu erĩ matindaga manyũmĩrĩirie mũno, Mary and Njeri, na hena mwanake itangĩenda kũriganĩrwo nĩ akahũra rũciũ tagwo Gĩthaĩ. Ngai wa muoyo mũrathime mũno na nĩ ndĩmwendete na family yakwa, baba mũthuri wakwa Peter na kairĩtu gakwa nyendete mũno nĩ Ame Wanjũgu, nĩ Ngai tu ũtũteithĩtie gũkorwo tũkinyĩte haha. Nĩguo. Thank you. Acio Mĩrĩ na acio aiga Mĩrĩ na Njeri nĩ twega mũno, nĩ manyitĩrĩire mũno ona nĩ manjĩraga ũũ nĩguo gwĩkĩra, nĩ irĩtu wega mũno na ndingĩriganĩrwo nginya nĩ mũirĩtu ũrĩa ũthondekaga njuĩrĩ, nĩ manyumagĩrĩria piũ. Nĩguo. Thank you mũno. Mũndũ angĩenda rwĩmbo rwaku? Rwĩmbo rwakwa ngĩenda no ũthiĩ YouTube, Mary Grace, na yes, nĩ ũgũciona kũu YouTube. Mary Grace. Yes. Haya, thank you mũno. Tukĩrĩkĩrĩria rĩu mũndũ ũngĩenda gũkũnyita namba yaku ya thimũ, merĩrĩre namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0734 471
448. Na ukienda ya Safaricom 0728 655 021. Thegio muno mundu gwitwo Meriod, tukurikiria na rwimbo rwitagwo Ndi Mwana Waku. No twire atiriri niki giatumite wine ndomiriri iyo kahihi kwi maundu wahitukagira ukienda kuririkania Ngai ati ndi mwana waku. Ndi high school ni ndikana ndire ndataũkwo wega nginya umuthi, no ni ndiriragiria kumenya muno niki gitumaga gukorwo na mundu wina kiheo, mundu ungi na hau realize mundu ena kiheo gakorwo na kaundu gago put down so you can go ahead. Riu ni ndakoragwo na kaundu kau ga gukorwo ni ndirenda kuina no hare ndirahero platform ndirameona niguo riu kiundu giki ni kirani push no aria mangihe platform matirareka nginye hau. Koguo ni nderire kuririkania Ngai, ni nderire muno kuririkania Ngai ndi wake na ni maniruheaga hinya riu ni ndirwendete muno nginya umuthi ni ndirwendete biũ. Wegutira kiugo giaku kia mwisho kiria ngitutiga nakio kia mwihoka ungihe mwiroreri na kirigiriro ucoke riu utuhutirie rwimbo rwitagwo Ndi Mwana Waku. Ni no njirire mwiroreri wa Gikuyu TV athome ibuku ria Matthew 6:25 nginya 30. Ndiugaga atiriri mutigetange ni undu wona uriku nie Ngai wanyu ri ni ndimui na gia kuria na gia kunyua ri niwe mutuhei. Koguo ni akoragwo akimenya biũ kiria ubatarite undu uria arenda no umwihoke tu niguo umwetie nacio ni tondu gwake no uthingu kuyuire gwake gikeno ni kuri waga ni egukuhe uthingu gwake ni kuri utana ni muingi muno wihokeki wake ni muingi ni tondu hutitie matu. Koguo no Ngai ndari kindu agaga no kumwitia tu ukamuririkania muno. Ngoro yaku yaigua ati nigukinya goko gwa Gikuyu TV? Ni ndakena muno na ni muhoko wakwa no gucoka riki. Waigua no igua no wende gucoka guku? Guku ni muciĩ reke njuge ũguo. Thengiũ muno na wĩ karibu na wĩini waku uthereme uthie na mbere wega biũ, uthie na mbere ũkĩinaga nyĩmbo ta icio njega na ũgakĩrutirwo quality njega ya audio na quality njega ya video nigetha nacioka guku ri agakorwo ati ona nie citirangia muno gukorwo ngicithaka. So karibu tena na Ngai wa moya kurathime. Ndarikiriria haha ni gutuhutiria rwimbo rwitagwo Ndi Mwana Waku. Mwiroreri tukakena tugacokia ngatho ni tondu wa gwetikira gutwirorera. Ni njui riu no amenyana na mundu gwitwo Meriod Grace na agikorwo hihi ndunanyita namba yake wega rwa gicicio-ini giaku gia TV haria kianda ni ukona namba yake twandikite hau no ugikorwo ukimwariria na kana no githi kuria kwa Facebook wathi Facebook yake itaga Meriod Grace no ukorwo mukiaraniria na toguo wika no thi kwa YouTube channel yake Meriod Grace subscribe then wa channel iyo munyitirire tu wini-ini wake nigetha onake ndakanagikue ngoro muthenya ona umwe akigoca Ngai ri akeyonagira ona gia kuria kuhitukira utungata ucio. Nie ketoma kubi pilot twandikiririe gicunji giki gia kiri riu ni ati ndaikiria ngucokereria haha riu nigetha nguthakire request ciaku na toguo wika ngoro ngithoma ndumiriri kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Meriod tuhingirira Ndi Mwana Waku. Nie ndi mwana waku nawe uri ithe wakwa ona ndangioya ithe mugatia muweiga. Nie ndi mwana waku nawe uri ithe wakwa ona ndangioya ithe mugatia muweiga. Agwire mbere yaku iguthaitha Mwathani ndũkanariganĩrwo nĩ ndũmwenda na gĩka na rĩu ndũkandathi gucokeria ngatho nurĩkĩtie kũnjigua nũkarĩkia